Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu, barothi wa Amerika augĩte bũrũri wake nĩ wĩrutĩire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ũrutaga kĩa ũkũria wa iganda na wonjoria bũrũri-inĩ, na makĩria onjoria arĩa meharĩirie kũigithia iganda-inĩ iria ikũguna arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu. And what this free trade agreement is doing is just letting everyone know how we're going to do business. And everything's going to be done transparently above board. Nothing will be done underneath. There'll be no brown envelopes, but there'll be an honest discussion and agreement upon how we share, how we invest. Ũnyitanĩri-inĩ ũyũ ũkĩte rĩrĩ kĩganda gĩa gũthondeka iria gĩa gĩthũngũri kĩgathĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri mwega wa arĩmi, kũrĩa thengia ya gweterera thirikari kũmanyita guoko mahotete kwĩrũgamia o ene na kũhota kũrongoreria kwendia iria rĩao thĩiniĩ na nja wa bũrũri. Maroka kuona thathaitĩ hotete na hotete gũkinya harĩa kinyĩte arĩmi metindĩkĩte wenyewe no ti atĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheo misaada kuma na nja. Ithuĩ gĩthũngũri tũtirĩ twaheo misaada, nĩ tuonete cooperative ingĩ nyinyi makĩheo no ithuĩ tũtikoretwo tũhetwo. Gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũguna arĩmi makĩria makĩrongoreria irio cia mahiũ, kuona rĩmwe na rĩmwe iria ikoretwo igĩthĩĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciĩkũagĩrwo kũgũithio ikĩro, gũkũ gũgĩtanywo imwe cia indo iria ithondekaga irio ici cia mahiũ nĩ igũthomithanio ũrĩa arĩmi marĩrĩmaga gũkũ bũrũri-inĩ. Mekĩre investment cia mĩthemba-inĩ ya agriculture, ũhoro wa solar, ũhoro wa solid waste management, maũndũ mau mothe, na ũrĩa andũ a Kenya mangiuma gũkũ mathiĩ US mamenye na ũrĩa mangĩ-invest mũno ũhoro-inĩ wa agriculture, ũhoro wa value addition ya kahũa. Icera rĩa atongoria aya kĩganda-inĩ kĩa iria gĩa gĩthũngũri nĩ rĩhete mwĩhoko kĩĩranĩro kĩa arĩmi a gũkũ gũkorwo makĩhũra thũgũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe na bũrũri wa Amerika. Ithuĩ twĩrĩndĩ twĩna indo nyingĩ mũno nginya makadamia, nginya ũhoro wa avocado, maũndũ maingĩ mũno marĩa tũngĩhota gũtrade namo, na twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩ positionĩte tũngĩhota gwĩka na US nĩ ũndũ wa those partner counties. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.